Kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa kĩama kĩu kĩgĩte na arũmĩrĩri aingĩ, mũcemanio wa arĩa maranyotera iturwa citiganĩte na tigiti wa kĩama kĩu ũtabanĩtio mwena wa Mĩharatĩ Kĩbĩbĩri. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa akiuga magĩte na gĩikaro kĩu nĩguo kwarĩra njĩra cia gũtheremia kĩama kĩu, na oho makahũthĩra mweke ũcio kũruta thirikari mahĩtia kumana na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩramata mũbango wa ũrigitani wa SHA. Tondũ SHA nĩmenyekanĩte nĩ ũici mũtheri, ĩrokĩte o gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria Wanjikũ, no na ĩgĩkorwo mbia iria nini Wanjikũ aruta ĩkĩiya. Nĩtũiguĩte mateta maingĩ no harambĩ tũreka na president na andũ ake no marauga SHA nĩĩraruta wĩra, na andũ aya nĩo me ground na nĩmarauga SHA ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Ateti acio maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ kĩama kĩu kĩrĩ na ũhoti wa kũrehe mwathanĩre ũrĩ na ngũrani, makiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩĩremetwo kũrũgamĩrĩra mũbango wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi o hamwe na motungata mangĩ ma bata. Nĩtuona thirikari ĩno ndĩratwara andũ wega, na maũndũ marĩa twaria nĩtuona thirikari itũ ĩrĩ gũkorwo ĩya mwena wa DCP. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrehe wagĩrĩru thĩinĩ wa Nyandarua, thĩinĩ wa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maiguithanĩirie gũthiĩ na mbere na cikaro matũũra-inĩ nĩguo kwaria na mũingĩ na muoroto wa kũmamenyithia mĩbango ĩrĩa marĩ nayo kũngĩgakinyanĩra kĩama kĩa DCP nĩgĩkahotana na kĩiyũkie iturwa citiganĩte cia ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Andũ aitũ mbeũ njĩthĩ tuoe kura nĩgetha 2027 tũcenjie maũndũ, tondũ tũtingĩikara ũrĩa gũikarĩte. Maũndũ nĩ moru na tũtingiuga maũndũ nĩ mega, na tuta make sure hii serikali enda nyumbani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.